Gatagataini ka muciĩ munene wa Nairobi turacemania na mutungatiri Solomon Maina o hindi akinya na gutungwo ni mutumia wake thutha wa gutiriha thabari ya makiria ma kilomita 460 kuma kaunti-ini ya Busia. He mundu ngiciria ringi ni ndirakuirwo ni ngari na ni ndenda kumenyithia ati ndi tiari kuheana namba ciakwa citurako cirorokana rugendo ruria ruothe ndirokire atia. Undu wa keri ndi tiari kuheana chembe cia thakame yakwa cirorwo kana he kindu extra ndirahuthirire gia gutuma ngikorwo work undu tocio. Thabari ya Maina yoyete ihinda ria thikũ 11 kuria hitukiire mitangiko na minoga mingi itanya ari gukinyiria muingi ritana ria gwitikira kwamukira njanjo ya murimu wa COVID-19. Kiratumire nyume Busia guka guku guothe maguru ndiraumire ni undu wa kumenyithia andu maheo njanjo tondu nindirona andu ni guthira marathira andu ni gukua marakua na matingikwo ndiroreire ni gwi sacrifice ite ni undu wa bururi witu. Mbere ya kwambiriria thabari yake rucini arambagiriria na kunogora mwiri niguo ahote guthie wega na kuria rekuagira mai na kindu angiruma riria ahuta na riria nduma yaingira agetha kundu angiona uraro na kaingi andu a wendi mwega nio maramuteithagiriria. Minoga ni ngoretwo na minoga miuru muno na ndina kundu thukite maguru kiara kiria kinene kiria ona ungiro rangi wakio ni ndi ungiga ni rangi uriku na ndio ni rangi uriku ni thukite maguru ni thugite iroruha fulani kidogo na ugo ndina tumarugo tuingi we ona ndawa ndina cio bagi. Mutumia wake Lea Maina agatariria ati undu uyu ni umugegetie na njira nene kuona ari na nganja uria thabari ta iyo ingithio maguru riu agithingatithia muingi kuona wirutiri wa muthuri wake na kuoya ikinya ria guthie kwamukira njanjo. Mugeria tukuyumiria murore muthuri uria atesekete ni ureirwo hindike kanja ni ureirwo arikia kurirwo na agacoka kanjira hoteli ile athire akora gutiko mai mahiu etha bara mai mahiu iguru wa mbura etha bara mai ma mbura riu hindi ona aragia ngamira na thauti ona yaku tondu ndaigua riu ni ta iraruma makiria akanjira ni ona ndirambia na mai mahehu koguo ni asavete muno kundu kugia kijeru na ni muno ni gukoma ni ngukuni njoire murengetu ndauribariba nderigita maguru tone na miro tone ndiona riu ni cikundia koguo ni agereire yani changamoto nyingi muno rugendo-ini ruu. Maina atutariirie ari na wendi munene wa kuonana na mutongoria wa bururi na kuria rendekithia gutuwo barothi wa njanjo ya COVID-19 guku bururi-ini niguo itanya riake rihinge ria gutigirira murimu uyu ni wahuga kaimana bururi-ini wa Kenya. Ngiribotera Kameme TV ritorokani wa Njiro wa Foro.